kameme keukamuigi tugithathaura magatheti Thaicyo gunethe mwegatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 26 mweri-ini wa gatatu tukirora ni mariku me gatheti-ini kiroko giki na ngwambiriria na kurora mariku ni maria kana ngwambiriria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ruthiite kuringana ni maundu maya monekanite kuria mwena wa Kericho guku nikuo guthikoretio meri mbere gwatwikite ni meri 14 no riu meri gacoka kuonekana ni makiria moria kweragwo guthikoretio meri 33 uthuthuria ni urenda gwikwo nigetha kumenyekane wega andu aya niki kia moragire ona hihi gukorwo gukimenyekana andu aya nia na gatheti ici cieri kamurikana igacoka ikarikiria ndeto eno gatheti ya Daily Nation raiga caught flat-footed again gatheti one gutarira tariria Kenya twana korona maundu ta maya twana korona kiundu kirari hukira maketia andu gia Shakahora na no turoneka ni kuri andu macungite wira-ini uria meri no kugicoka gutwika iroimite Nyamira igokanga ikiritwo ngari-ini ya githirikari igacoka igathikwo gutari mundu uramenya kuramenyekaga ati meri ni ithikitwo o hindi ria maundu maya marikiriire ona andu marathia guthikuria meri moe-ini 14 mbere gwatwikite ni ngenge ni 12 anga 13 gwacoka gwakorwo ni meri 33 he andu makoretwo macungite wira-ini wao na gatheti ino ni ratariria maundu maya mothe gatheti nayo ya The Standard o the tweno ikimulika no gatheti ino raiga horo wa grave questions raiga kwena ciuria nene muno ciegie meri ino ithikuritio kuria mwena wa Kericho gutiuikaine uria meri ino yarutirwo kuria yarutirwo igicoka gutwika ati ni yathikwo gutari afitha oro no mwa kumenya kuratwika borithi kuria mwena wa Kericho matiamenyithirio afitha county matioi maundu maya macokire kuhithuranio ni andu aria mejete tufuri turia meri ino yacokete kumbikwo maundu macio mothe ni marehete ciuria nyingi muno a Kenya makambiriria kugia na mwikoyo hihi no gwikorwo giki ni kiundu kinene kingigikorwo gikihithwo ndeto yo ni rataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya People Daily gatheti ino raiga why Ruto is losing the silent majority gatheti ino raiga ithurano ni gukinya irakinya ithurano ni cia mwaka tuthiete ithurano no irathi na mbere na gututungeria campaign ni ikoretwo cieheriirie ni urona atongoria othe riu mengari iguru mageka campaign no gatheti ino ni raiga ati kahora andu ona aria matakoretwo matekwaria muno andu aria matagikoragwo makiaria muno maundu megi murugamo wa gisiasa andu aya ni mambiriirie kuhutatira na kurira President William Ruto aya ni andu amwe mamwikiirie kura mwaka-ini wa 2022 na mamwikiirie kura tondu ni merigiriire ati ni maundu maya gwikorwo magicenjia bururi-ini ni ukuririkana President William Ruto agiuka guthurwo ni eranire ciiraniro nene muno kogwo andu aya mamwikiirie kura ni undu wa hinya wa ciiraniro ici ciake no riu andu aya ni mambiriirie kuona ciari ciiraniro itekahinga ona makona kai mario maheni ma gisiasa andu aya kuratwika riu ni mambiriirie kuhutatira President William Ruto tondu ni metikitie na makona maundu bururi-ini kama tarathie wega gatheti ni ratariria maundu maya mothe ati kwina namba nene muno ya andu maikiirie President William Ruto kura mwaka-ini wa 2022 no andu aya ni mambiriirie kumurira ni kuona maundu maria merirwo matire mahinga makona matingihinga na magakinya handu makona bururi ndunyitite njira iria yagiriire macio ni mo gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurikiria ndeto ria rataririo ni gatheti ya The Standard kiuria kiria kinene kihaha ni kigi uhoro wa meri no 33 ino ikoretwo kiburi-ini kimwe kia mwito kuria mwena wa Kericho ni kurariga andu aya nia mbere ni ukuririkana kweritwo ni meri 14 riu turacoka kuigwa ati meri ni makiria maguo turacokire kwirwo ati meri ria yarikia kumburio ni meri 33 gutoikaine uria meri ino yarutirwo kuria yarutirwo igigacoka gutwika ati ni guka guthikwo kuria mwena wa Kericho kwina kigagayo kinene muno kigi meri ino tondu ririkana yo ni bururi gukoretwo na families ikoretwo na maithori ni kuri family kiheri na ni family nyingi muno ikoretwo igitangatha na ikoiga andu ao ni morire na matire monekana aya ni andu morire uguo na maguru na angi ni kumbukanite ati aya ni andu amwe makoretwo na maundu maria makoretwo me bururi-ini megi unyitani wa migwate na ni kiondete ya meri no guikorwo ati ni onekanite thikitwo ino ni ndeto irehete mathuguta na igacoka kurehe ciuria nyingi muno kuri muingi wa bururi wa Kenya andu ni metereire na heke kuigwa ndeto ici ciothe na hihi makienda kumenya uma ukiriha tareke tuigire ndeto ino wega tolera tario ni gatheti ino
ya The Standard riu kwina ndumiriri njeru na ndumiriri njeru ni ironania ati gutire mutaratara wa rumirirwo meri 33 igithikwo kaburi-ini ka muingi kuria mwena wa Kericho gukamenyeka nginya ene mugunda uyu ukoragwo na kaburi gaka na abithaa ugitiri othe matiari na uhoro wegie meri no guka guthikwo kuogo maya ni maundu mekitwo na thiri nene muno munene wa borithi kuria mwena wa Kericho witagwo Ethaiba Mwenda ni aigite wega ati borithi Kericho matiari na uhoro matioyo uhoro na matihetwo riboti na gutiri undu no umwe moe wigie guthikwo kwa meri no iri irikitie guthikurio uthuthuria wigie ndeto no yothe no rathie na mbere no tayari andu eri ni marikitie kunyitwo omwe waya manyititwo ni murugamiriri wa tuburi tutu kiateka ni arikitie kunyitwo no cionge nake unyititwo ni records officer kuma kure Nyamira County Referral Hospital borithi ni maraiga ati ni mareciriria meri no imite thibitari ya county ya kure mwena wa Nyamira igicoka kurehwo buruguto nginya oguka guthikwo kure mwena wa Kericho no mutaratara gukoneka ndwarumirirwo tondu he mutaratara ubatie gukorwo ukirumirirwo nigetha meri no yume kuria yumite nginya giuka gutwika ati ni yathikwo abithaa wa ugima wa mwiri kuria mwena wa Kericho witagwo Raymond Milgo ni aratariria mutaratara wa kurumirirwo nigetha meri iria yagaga kugirwo thibitari agiko ni meri agite kugirwo thibitari meri no to guthikwo ithikagwo ni kuri mutaratara urumagirirwo nginya meri no ingigagicoka gutwika ati ni guthikwo uyu abithaa ni araiga mbere nigetha mweri utwike ni waga ene andu ati ni maga kugira kuratwika no nginya mweri uyu ukorwo ni wikaragite moshari na maita maingi mweri uyu ukoragwo wikarite mieri 6 moshari ni utari wagirwo ni ene kana ona gaikara makiria ma mieri 6 na ha niho habagia gwiciririo mweri uyu ene guo kana andu aria a family kuria mundu ucio akiumite gukamenyeka no ko ni makiagire kugira haha niho habagiriria wathona kuri uguo ni ugite ati mieri no tukwoyo yoyagwo igathie guthikwo uguo no mwaga kurutwo notithi ya thikũ 14 neno ni notithi irutagwo kuri muingi ona no ikirwo gatheti-ini neno ni notithi ya kuga kwina mubango wa guthika meri no tondu ndiri yagirwo ni andu ao na notithi no ni ya bata nigetha angikorwo kuri andu mangikorwo magiciriria he mundu wao matoi kuri athire andu aya no makorwo na kanya ga kwiyumiria nigetha makioe mwiri wa mundu wao mangikiona ni umwe wa aria magikoretwo me thiini wa list ino moe mwiri uyu magathike koguo notithi ni rutagwo nigetha andu aria mareciriria mundu wao ni agire na no akorwo ari hau mathie mone kana ni megukura na mwiri wa mundu wao no thikũ icio 14 ciathira na thikũ ici ingithira gutari andu mokite hindi yo nirio abithaa wa ugima wa mwiri wa muingi athiaga igoti-ini na athiaga igoti-ini nigetha heo order ya guthika meri ino no na order ino heanitwo abithaa uyu wa ugima wa mwiri wa muingi no acokaga kumenyithia committee itagwo Court Users Committee neno ni committee ikoragwo nginya na abithaa borithi na akoragwo akimenyithia committee ino maundu mothe megie mathiko ma meri ino na kamera mathiko ni mari na agacoka kamera meri ino igathikwo ko mutaratara uyu wothe niguo tarumirirwo haha guthikwo kwa meri no 33 gukariga niki nikege kirahithagwo nigetha gucoka gutwike mutaratara toyo ndugucoka gutwika no warumirirwo thaa icio guo kuratwika ni hindi ataramu marabanga gwika uthuthuria wa meri no nigetha mamenya hihi andu aya moragirwo niki na kungihotekeka makorwo magitumenyithia andu aya ne ano kiundu giki to kihuthu tuburi tutu meri no thikitwo ni twa mungano wa makanitha wa NCCK meri andu agima kuratwika ni meri 8 nayo meri ya ciana ni 25 na twana tutu ni hamwe na tuhuno koguo ni twana ona twagiciaritwo hihi ihinda ritakinyite pathologist wa thirikari witagwo Dr. Richard Njoroge kuratwika no guikorwo agitongoria mihango eno no gutiritwo mihango eno riria ikwambiriria na Njoroge aroiga maramba guthurima uhoti wothe wa moshari ya kuri mwena wa Kericho nigetha mamenyeka maundu maya ni megukinyanira na Njoroge onake agakinya handu agetikira akoiga uyu ti undu muhuthu na ni undu ungioya ihinda no muingi guo ni uroiga wina hekine na ni kwenda kumenya niki githiete na mbere na ni menda kumenya uma wigi ndeto eno yothe muno tondu kuratwika tomere onekanite ni kuonekanite ciĩga ndinangie cia mwiri ni guthikuritio maguru manana gwacoka gwathikurio moko meri na gutiri mundu uwe ciĩga iria ingi cia mwiri kuria ikiri tondu no moko na maguru ironekana ciĩga icio ingi cia mwiri itiramenyekana maundu maya mothe nimo marathie na mbere na kurehe ciuria waki wa Kericho witagwo Victor Tum ni arete wabici ya DPP yambike uthuthuria wigie ndeto eno yothe na kemunene wa Voco Africa witagwo Fredrick Odhiambo Ojiro na kende aroiga ati meri imwe na dalili cia kunyamario iria itagwo torture na aya ni andu maroneka ni manyamaritio na njira nene muno aroiga ati ona meri ino imwe ndire na mitwe koguo ni meri imwe ironeka mitwe ni arengetwo na ati ona kwina meri ingi ironeka ina ciega bado cironeka ni irengagitwo koguo to meri ino
gukuonekana ni kuratuika miri imwe ni kuroneka aya ni andu mahahamitwo ni andu matwarithiirio njira ya ruo runene muno ona amwe ni maroneka ciiga imwe ni ciarengetwo ati ona miri imwe konekana ndire na mitwe Odhiambo ni aroiga ati miri ino thikitwo na njira teno tufuri-ini tutu kana miri iria thikitwo na njira teno tufuri-ini tutu ni aroiga no gwikorwo ni miri mingi gukira uria andu makoretwo makirwo aroiga kaburi kamwe karari na miri 14 kangi kuratuika kena miri 7 no ati hena kiburi kingi kinene kiria kiratuika kena miri 42 NCCK nayo ni aroiga ati ndiaheirwo riboti material ndumerirwo miri ino giuka guthikwo na chairman wa NCCK kuri mwena wa Kericho wetagwo Reverend Andrew Tum akoiga ati kiateka wa tufuri tutu gutire riboti yahurire na afatie gukorwo akihurira mungano yo wa NCCK riboti mbere ya gwitikiria mwiri o wothe ucoke gutuika ni guthikwo tufuri-ini tutu Tum ni aroiga ati gutire mweri ufatie gukorwo githikwo tufuri-ini tutu gutari na riboti kana ona gutari na burial permit na aroiga maundu maya mothe matiariho matierirwo matiroi maracokire kumenya maya maundu maya mohoro-ini ona gutire burial permit monete nigetha gucoke gutuike ati ino ni ndeto njitikiriku tufuri tutu gathitio ni ratariria twija wa Kericho town na ni kuratuika ni kiburi kirekereirio ti tuirige ni kiburi kirekereirio ro uguo guku ni kundu kwina mahuti manene makorereru uguo guku ni kundu kungi gikorwo kwina wagiriru wa kiundu ta giki gia kuhitha waganu guku ni kundu kungihũthĩrwo ni andu marenda kuhithania maundu na ndeto ino yothe ni rataririo ni gatheti ino ya The Standard githina bena gatheti ino riu na file Tuju akarogama mbaũ-inĩ gucokia thitango mweri 8 mweri-inĩ wa kana na akarogama igoti-inĩ ria kibira Tuju iratathi rimwe na thitango riroiga ati ni arutire ndumiriri ya maheni kuri abitha githirikari maya nimo maheni mahitia maria agathie kurogama mbaũ-inĩ gucokia ati hindi iria kwatuikaga ati ni arumirirwo ni ngari itoikaine gwicoka gutuika ati ni ehitha no ndeto igicoka kumbuka ati ni kunyitwo migwate kana hihi ni riboti yendagwo yonekane kari kunyitwo anyitwo migwate maya nimo maheni maria aratuika gutuika ni gucirithirio no na riu kuratuika ndeto ici cina ihingica tondu ni iraga gutwarana jaji aroiga ati riboti ya OB yonanitie riboti ya Tuju kunyitwo migwate ti Tuju wa mihurire yahuritwo ni mundu ungi na ucio tu urugamitio mbaũ-inĩ koguo giki ni kiundu kingi gikorwo kina ihingica nyingi muno no ndeto ino ni kiheanirwo ihinda ria gukanathie igoti-inĩ ni mweri 8 mweri-inĩ wa kana Tuju ndakoretwo akigwa wega kwa ihinda riri na no ko ni kigoti rimuhete kahinda ga gwikorwo agithii na mbere na kwamukira urigiti mbere ya kurogama mbaũ-inĩ gatheti-inĩ ya The Standard Akenya igere muno mena wasiwasi munene wigie maguta wagi wa maguta guko bururi-ini no muno kuratuika na to wagi wa maguta andu ingi mena wasiwasi wigie thogora uria uratanyo gukorwo ni ukwambatira na andu ingi ni mareciriria thogora wa maguta guko bururi-ini wambatira maundu mothe ni megwikorwo makigia goro ona makinye handu mangirema Akenya thaa icio ni makoretwo na kindu giothe kina goro no riu andu magaikorwo mena wasiwasi makoiga thogora wa maguta wambatira maundu maria makoretwo me maritu meguka gutuika ni meha ona muno makiria petrol station nyingi ni roiga ati itire na maguta ona andu amwe ni mathiete gwetha maguta magacoka mategukorwo makimona thiini wa petrol station ithuranire o riria na wendia maguta maratuika ni kuhitha marahitha maguta kwera ahithia maguta makinya marumu koguo na thirikari ni ireciriria endia maguta ni maguta marahitha ona Wandai ni aroigire petrol station nyingi no gwikorwo ni maguta ona cio irahitha koguo giki ni kiundu thirikari ireciriria endia maguta ni maguta marahithwo no Wandai akiugaga ati ni megwikorwo makioya makinya maria magiriire o ringi ni ndoiga andu ni marathia kumwe gwetha maguta magacoka gukora gutire na maguta endia maguta aria metagwo independent andu aya nini ona aya kuratuika na aya ni abata niyo matwaraga maguta icagi-ini ona kuratuika ati ni maroiga kambuni nene cia wendia wa maguta iria cietagwo multinationals ati ni irarega kumenderia maguta endia aya nini ya guku Kenya mendagirio maguta ni kambuni ici nene amwe maroiga ni maraga kwenderio maguta magacoka matari na maguta na aria angi makoiga ati ni maraguthwo bei nene muno makarigwo magura maguta meguthie kumendia atia koguo ugathie kugura maguta kuma kuri kambuni ici nene ukenderio bei ya iguru muno ukarigwo wa magura uguthie kumendia atia tondu riu ndurikiendia maguta ningi bei ya iguru gukira uria aria angi marendia koguo aingi marathie matari na maguta maya koguo makaremwo ni kumagura Wandai aroiga gutire na unyihu wa maguta Kenya na aroiga kiigo kia maguta kinene gia Kenya Pipeline Company ati kwina lita milioni 415 Akenya mahuthagira lita milioni 165 cia vetro oro mweri na kuratuika ati tuhuthagira lita milioni 300 cia diesel oro mweri no aroiga ati kambuni cia gav iria iri mubango-ini wa githirikari witagwo G2G ati ni ciugite Kenya ndikwaga maguta na kuratuika ati ici ni kambuni cigwika maundu maria mangi mothe gutigirira
bũrũri wa Kenya ndũkũgĩa na thĩna wa maguta. Kambuni ici imwe nĩ igũthĩtwo nĩ ũndũ wa mbara ici irathiĩ na mbere, imwe nĩ kũgũthwo igũthĩtwo wega, no kambuni ici itiratangatha kuga atĩ nĩ iremetwo nĩ wĩra wa ũrehi wa maguta. Koguo ici nĩ kambuni atĩ iheanĩte kiugo kĩrũmu atĩ bũrũri wa Kenya ndũgũgĩkorwo wĩna gĩthĩna kĩa maguta. Minister nĩ aroigaga kambuni ici nĩ kambuni ciĩna ũtambũrũku wa thĩ yothe, na koguo nĩ kambuni ingĩhota kũruta maguta nginya kũndũ kũrĩa kũngĩ gũtigĩrĩra Kenya gũtigũkorwo na gĩthĩna kĩa ũnyihu wa maguta ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna dalili njega atĩ mbara nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika, Israeli na bũrũri wa Iran. Kwĩna dalili atĩ mbara ĩno yahota gũtigithio rĩu. Iran ĩroiga atĩ meri imwe cia maguta nĩ ikoretwo igerere njĩra ya bata ĩtagwo Strait of Hormuz, nake president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump akarugũria mũbango wa thayũ na bũrũri wa Iran. No haha maũndũ matironeka me mahũthũ, maũndũ ti straightforward, maũndũ ti njĩra oro ũguo, nĩ njĩra ĩna ithioro nyingĩ mũno, maũndũ no maritũ. Mbere Trump ũririkane akĩaria ũhoro wa mũbango wa thayũ nĩ akoretwo ena mĩario taratwarana. Trump nĩ akoretwo akĩaria mĩario mũgarũka. Oro rĩu kiumia gĩthiru Trump nĩ arehĩtĩte na akoiga nĩ egũthiĩ na mbere na kũmomonda bũrũri wa Iran. Ona nĩ arakinyĩte handũ akoiga nĩ ekũgũtha nginya iganda cia maguta na ngathi kũrĩa Iran, na aroigĩte kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo gĩgĩkĩka angĩgĩkorwo Iran ndĩkũhingũra njĩra ĩno ndagweta ĩtagwo Strait of Hormuz. Ningĩ wa kerĩ, Iran nayo no ĩrathiĩ na mbere na kuria mbura ya bomu kũrĩa Israeli, arĩa nao meyumĩrĩtie magacoka gũthiĩ na mbere na tharĩko ndũrũ iria makoretwo magĩtabania bũrũri-inĩ ũyũ wa Iran. Iran yoiga atĩ nĩ ĩrahingũra kana ĩkiuga nĩ ĩrahingũrire Strait of Hormuz, ĩroiga atĩ meri iria ihingũrĩirwo nĩ cia mabũrũri marĩa friendly, ĩroiga nĩ cia mabũrũri marĩa matarĩ ũthũ nao. No meri nyingĩ ona ciĩrĩtwo gũkorwo atuĩka nĩ iretigĩra gũtuma thabarĩ tondũ kambuni cia insurance nĩ iregete kũrũgamĩrĩra thabarĩ ici ciothe nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa wĩ gĩcigo gĩkĩ. Koguo meri nyingĩ ona ciĩna maguta ona ciĩrĩtwo no igerie maguta gĩcigo-inĩ gĩkĩ, meri nyingĩ nĩ ciagĩte gũtuma thabarĩ tondũ kambuni cia insurance nacio nĩ irarega kũrũgamĩrĩra meri, na kambuni cia insurance ireka ũguo nĩ tondũ wa kuona ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Koguo kambuni cia insurance onacio nĩ kwĩgitĩra iregitĩra tondũ matingĩkĩenda kuoya ũndũ marona nĩ wa hathara theri. Mĩario ya Trump ĩno ya kuga atĩ maũndũ mahota gũkorwo makĩagĩra na mbara ĩtigithio nĩ mĩario ya hinya, tondũ nĩ ĩratũmire bei ya betũrũ ĩgwe na gĩkĩro gĩa 6%. Mĩario ĩyo tu ya kuga maũndũ mahota gũkorwo makĩagagĩra ĩratũma bei ya betũrũ ona kũrĩa Amerika ĩkorwo nĩ yagwa na gĩkĩro gĩa 6%. Ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya gũtĩĩka ĩtagwo New York Times ĩroiga atĩ Trump nĩ aratũmire bũrũri wa Iran mendekithia 15. Maya nĩ mendekithia maratũmĩtwo kũhĩtũkĩra bũrũri wa Pakistan, na maya nĩ marĩa atĩ Iran ĩngĩhingia nĩ megũtũma mbara ĩno ĩrũgame ona kana hihi mbara ĩno ĩthire. Trump akĩaria mũthenya wa ira nĩ aroigĩte mbere ya maũndũ mothe Iran yambe ĩmenye ndĩgetĩkĩrio kũgĩa na matharaita ma kĩniũkĩria. Koguo nĩ aroigĩte atĩ ona makĩaragia maũndũ marĩa mangĩ Iran yambe ĩtĩkĩre ndĩgetĩkĩrio ona rĩ gũkorwo ĩna matharaita ma kĩniũkĩria. Trump nĩ aracokete akoiga atĩ Iran nĩ ĩkĩte ũndũ ũmwe wa bata na aroiga nĩ ta kĩheo mamũhete, no ndanoiga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũmwe marekĩte wa bata ũramũkenetie. Hihi no ũkorwo nĩ ũhoro wa kũhingũrĩra meri njĩra ĩno ndagweta ya Strait of Hormuz, kana no gwĩkorwo bũrũri wa Iran no korwo nĩ wĩtĩkĩrĩte makoiga nĩ matigithia matharaita mothe ma kĩniũkĩria. No korwo nĩ maũndũ ta macio Trump ndanatarĩria ndeto ici, no rĩu ningĩ ndeto ici igacoka ikagĩa kĩriga tondũ Iran ĩroigire gũtirĩ mĩario menayo na Trump, na maracoka maroiga angĩkorwo Trump ena mĩario araria wiki gũtirĩ mũndũ ũraria nake. Koguo maũndũ maya mothe ti maũndũ mangĩrwo atĩ nĩ maũndũ maramenyekana wega. Hĩndĩ ya mbara maũndũ ta maya nĩ makoragwo makĩario, maũndũ makaga gũtwarana. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩũkane ngũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkane mũndũrũme tũgakwĩra hĩndĩ ũraruta wĩra kũhiũka haha na harĩa hangĩ, hĩndĩ ũraruta wĩra na kĩo nĩgetha wĩyethere na wethere family yaku, hĩndĩ ĩno nĩguo ũkoragwo ũgĩtema thithino. Thithino nĩ njega, no rĩu ningĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ ũthithinire wage gũthiĩ mũcemanio, tondũ nĩ ũreciria wathiĩ mũcemanio wathiĩ gũcemania na andũ maũndũ mahota gũkorwo matarĩ mega tondũ njegeke nĩ ĩgĩtogotire. Haha nĩho Sawa Men's School ĩrokĩra, na ĩno nĩyo ĩracenjia maũndũ. Hena Sawa Cool Citrus Burst na hena Sawa Refreshing Cool. Wahũthĩra ĩno mũthenya wothe we ũgũikara ũrĩ fresh. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩ boka, nyama choma mix, Mwenjoyo Part Time, mũgithi itaharĩa muoyo, ndigitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ. Buda!
Usikimi nasikia kuna wase wanashinda family holiday ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayukamoigi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ thaa icio nĩ thaa magatigaria ndagĩka 8 itacokete ngathĩti-inĩ rĩu thaa icio ndĩrenda kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation no kũrikania ndĩrakũririkania haha tũkoragwo na thoko ĩkoragwo na ũguni mũnene tondũ haha ũragũra kĩrĩa ũkwenda na ũgakĩgũra na bei yaku we yaku ya mũrĩra mũgarũ na thoko iria ingĩ kũrĩa ũthiaga kũria na gũthaithana nĩgetha bei ikũrũkio haha ũrerwo ona ũngĩgweta bei ya thĩ biũ nĩ ũndũ mwagĩrĩru na ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka na kwĩna indo nyingĩ mũno thoko-inĩ ĩno kwĩna matangi ma maĩ kwĩna nduthi kwĩna ma TV kwĩna marĩrĩme na matĩrĩthi na indo ingĩ nyingĩ na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ĩno ũrahihinya *255# rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255# ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kwĩna ciũria nditũ cia ũrĩa athiki a Mĩrĩ 33 ĩrĩrĩkĩtie gũthikũrio kũrĩa mwena wa Kericho nĩ kũrĩ na ciũria cia ũrĩa andũ aya mekire maũndũ maya mothe kũrehe Mĩrĩ na gũcoka gũthika Mĩrĩ ĩno na mĩtaratara yothe gũkoneka nĩ yatagararirwo. Kwĩna ciũria ciĩgiĩ maũndũ maya o rĩngĩ haha koneka icũnga rĩrĩa twarĩ narĩo ta hĩndĩ twarĩ na gĩthĩna gĩa Shakahora gũkoneka maũndũ maya tũtirĩ twagathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na kana hihi nĩ kũrĩ honge cia gĩthirikari igĩkoretwo irĩ toro ũrĩa wĩtagwo wa kũng'orota. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgiĩte na gĩgacoka gũtuĩka tarĩ gĩtango kĩa mũingĩ. Nĩ kũratuĩka maũndũ maya mothe magĩkĩka borithi matiroĩ, abithaa kaunti kũrĩa mwena wa Kericho onao matiroĩ, ona ene tũbũri matiroĩ na ndeto ici ciothe iroimbĩkire hĩndĩ ĩrĩa Mĩrĩ ĩno ĩrĩkĩtie gũthikwo nĩ gũthikũrio ĩrathikũrio. Koguo maũndũ maya mothe nĩ marĩkĩte, gũtirĩ ndeto ciamenyekanire, maũndũ maya matekĩkĩte iramenyekanire hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩkĩte na Mĩrĩ ĩgacoka kumbĩkwo tĩri-inĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ kũratuĩka atĩ Mĩrĩ ĩno yarutĩtwo kũrĩa mwena wa Nyamira na yokire ĩkĩrĩtwo makonia na atĩ yatwarĩtwo nginya kũrĩa mwena wa Kericho yatwarĩtwo na ngari ya gĩthirikari. Mĩrĩ ĩmwe nĩ kũmenyekanĩte ona ĩgĩũka gũthikwo nĩ yonekaga ĩrĩ Mĩrĩ fresh. Ndeto ici itingĩramenyekire, iramenyekire nĩ tondũ andũ arĩa mahetwo kwenja tũbũri tũtũ twa gũthika Mĩrĩ ĩno nĩ macokire kwaria mbere gwatuĩkaga nĩ Mĩrĩ 14 rĩu gwacoka gũkoimbũka nĩ Mĩrĩ 33. Ona kĩũndũ gĩkĩ kĩa namba ĩno no kĩũndũ kĩrehete kĩriga. Koguo ngathĩti nĩ ĩratarĩria kwĩna ciũria nyingĩ mũno no mũno haha nĩ haroneka ona honge cia gĩthirikari ibatiĩ gũkorwo ikĩmenya maũndũ ta maya magĩthiĩ na mbere. Honge ici no icũngĩte na no tũkorwo twĩna gĩthĩna kĩngĩ ta kĩrĩa twarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twakorire Mĩrĩ thikĩtwo kũrĩa mwena wa Shakahora. Maya mothe nĩ maũndũ maratario rũgano-inĩ rwa Page 1 ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane gũkorwo ũkĩhingũra KCB Gold Savings account na wahingũra account ĩno kwambĩrĩria rĩu nginyagia mweri 23 mweri-inĩ wa kana watũgwo wĩ mũhotani. Nĩ njugire kũrĩ andũ 20 megũgĩkorwo makĩhotana family holiday ya mũigana wa ciringi 50,000. Angĩ nao mahotane iheo ingĩ nene tondũ kwĩna iheo igĩrĩ nene. Ũngĩingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ya KCB nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio ũrĩa we ũngĩambĩka mũtaratara wa kũhingũra account ĩno twĩtaga Gold Savings account. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu gĩthĩna kĩarĩ mũthĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Gĩthĩna gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere nĩ kũratuĩka atĩ rĩu arimũ nĩ marathiĩ thibitarĩ makerwo makorwo makĩrĩha cash tondũ thibitarĩ nĩ iroiga itigwĩtĩkĩra kũmarigita makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa SHA. Na thibitarĩ nĩ gũteta irateta ikoiga ona hĩndĩ cia rigitari imwe itikoretwo igĩcokerio mbeca kuma gwa SHA. Koguo thibitarĩ ici igakinya handũ ona cio ikaremwo nĩ kũheana ũtungata ciumia igĩrĩ thiru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ. Anene a union cia arimũ nĩ mararĩ na mũcemanio na minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Adan Duale na mũcemanio ũcio no wathiĩtwo nĩ abithaa SHA ũndũ ũmwe na abithaa kuma kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ kamĩtĩ ya TSC. Na ndeto ici cia mathĩna marĩa arimũ makoretwo makĩgerera mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA, ndeto ici nĩcio ciaigĩrĩirwo metha igũrũ. Anene a union hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte gwĩthĩna nĩ ũndũ wa rũtha rwa ũrigiti rungu rwa SHA gũkorwo rwĩ rũraihu kana rũtha rũrũ gũikara. Ũririkane thibitarĩ ndĩngĩkũhutia, thibitarĩ ndĩngĩkũrigita ĩtambĩte kũhoya rũtha rwa SHA. Rũtha rũrũ rũngĩkaheanwo gwacoka gũtuĩka arimũ nĩ maraikara mũno na hihi magagĩkorwo mahatĩrĩirio nĩ ndwari na arimũ nĩ maraiga atĩ thibitarĩ imwe maratũraga matugatagĩrwo
icio riu ni cieheretio thiini wa list cia mathibitari na ni kuga ati mathibitari icio no marihire cash aria matare na mbeca cash magaikorwo rimwe ni marathie kundu kuraya tondu thibitari mekirirwo list tofauti no na mekite mucemanio ucio wothe na mekire mucemanio ucio wothe magicoka makirwo mathina macio mothe ni mekumurikwo no na mekite mucemanio ucio kuratwika mathina ni hindi mathiete na mbere na kweheriria anene a union ni maroiga ati thibitari itirenda kuigwa horo wa SHA tondu nyingi kuratwika iheanite utungata no mbeca iticokagio thibitari ikoiga ati itigwitikira no arimu makorirwo makiriha cash ni kä arimå marathiä kuga SHA makerwo SHA gå kå tå tirenda å horo wa SHA tå renda maå ndå ma cash kumwe SHA ona nä kå ratwä ka nä regete kå rä ha bill thutha wa å rigiti na må nene å mwe wa union nä aroigaga å horo wa mwarimå arahetwo mwana no SHA ĩracoka kwaga kå må rä hä ra aracokire må huko nä getha akorwo agä caria ciringi ngiri igana rĩmwe cia kwä rä hä ra thibitarä na thibitarä nyingä kå ratwä ka ona itirera arimu ni kwaga iraga kumarigita iramaheire mithia rimwe makamera mitambo ni hagukire no ria kuri ni ati thibitari ni kurega irarega gukorwo ikiamukira arimu rungu rwa mutaratara uyu wa SHA no nake Dr. Brian Rishenga ni chairman wa ngwataniro ya mathibitari itagwo rufa araiga ti kwenda mangienda kwaga gukorwo makirigita arwaru no thibitari ni kinyite handu ha kuremererwo ni undu wa guthenio ni SHA ni aroiga ingi thibitari ni kuhara iharite itirahota nginya kuriha mishara tondu ni koretwo iheanite utungata magakorwo marutite utungata wa mbeca nyingi no mbeca icio matinacokerio ni SHA kumwe thibitari icoereire ona ikara nikio maroiga no thire na cash kana uthie na kadi ĩngĩ ya insurance no akorwo ni SHA wewe mwalimu wahota guthie uregwo na wirwo no urihire cash na tikwenda marenda maroiga ona methina-inĩ tondu hindi ĩrĩa makũrigita makĩhũthĩra kadi ya SHA ndĩramacokeria mbeca gĩũndũ gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere na gũthĩnia arimũ ta arimũ gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩkoretwo kĩna Kenya kiheri aria makoretwo makiuga mathina maria mena muthĩinĩ wa SHA ngĩũka kũrĩkia na maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ andu 28 aria mari maandamano-inĩ kũrĩa mwena wa Kisumu maya mari maandamano ma gũkĩrĩra thirikari mwaka wa 2023 no andũ aya nĩ macokire kũrathwo kũratwĩka nĩ mekũrĩhwo ciringi cituranĩirwo mirioni 38.6 na maya nĩ maũndũ marekĩka thutha wa igoti kuga atĩ borithi nĩ mahũthĩrire hinya ũtagĩrĩire kana borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku igoti nĩ rĩũkĩrĩire rũhonge rwa IPOA nĩ kwaga gwĩka ũndũ ona maroiga IPOA no gũkire kĩoretwo ĩgĩkira hĩndĩ ĩrĩa borithi makoretwo magĩka maũndũ ma kuna watho waganu wa borithi ukoragwo rimwe ukioneka wega no IPOA yahanire no kugaga na kuga maundu maria gwika no gutiri undu wikaga na nikio uregenyuku wa borithi ukoretwo githie na mbere na kuneneha andu aria mekurihwo kuratwika either ni kurathwo marathirwo magikua kana ona angi makirathwo makionja no angora ti kurathwo marathitwo kuratwika mena nguraro cia kuhurwo bara kiundutho tondu monekanire makihurwo mitwe na njuguma ni borithi kuhurwo mitwe ta nyoka hindi iyo niguo gucoka gutwika andu kenda ni moragirwo na mwana kuratwika marutagwo nyumba magaikio barabara-inĩ makoragwo andu magerirwo nginya mĩciĩ magerirwo mĩciĩ magacoka gwĩkwo maũndũ na angĩ gũcoka kũragwo na angĩ kũratwĩka nĩ macokire kũrathwo me mĩhang'o-inĩ yao mũndũ ndoima maandamano-inĩ nao nĩguo kũrĩ agacoka gũtuĩka nĩ arathwo acio othe nĩ matwĩka nĩ mekũrĩhwo gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩroimĩrire kũrĩa igoti-inĩ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ twagĩtĩkanĩria we mũndũ rũme twaiga hĩndĩ ĩrĩa wĩ